Thutha wa gĩikaro kĩa hamwe kĩrĩa kĩgomanithĩtie magavana a kaunti ithathatũ kũrĩa mũmera ũyũ wa waru ũkũragio kwa ũingĩ, atongoria aya maiguithanĩirie kũgĩa na ngirimiti ya hamwe ĩrĩa ĩratanywo kũgitĩra mũrĩmi wa waru kaunti-inĩ ici ithathatũ nĩguo arĩmi aya macokage kuona umithio wa thigino yao. Na thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ twarora na tuona atĩ waru itikoretwo ikĩheo support ũrĩa ciagĩrĩire from national government and the county government itself. Nĩ gũkoretwo na thĩna wa regulation nĩ ũndũ wa packaging kana ũrĩa waru ciendagio na makunia manene. Ta kũrĩa gwitũ Nyandarua kwĩ makunia manene mekĩragwo metagwo katanyoka na mangĩ metagwo katasumu, na nĩ kuga atĩ mũrĩmi nĩ arate kĩndũ kĩnene mũno. Nĩ arahũthĩra bataraitha, nĩ arahũthĩra kinya ndawa cia kũhũra waru icio, no gwakinya nĩ kwendia ndarahota kuona mbeca njiganu igĩcoka mũhuko kũringana na mahũthĩro make. Arabu nĩ twaiga haha ũmũthĩ andũ othe marandiu na waru kana nĩ mũrĩmi kana nĩ mũndũ wothe ũra transport kana nĩ dealer othe nĩ magũtuĩka registered nĩgetha na counties nĩgetha tũkamenyaga ũyũ aratwara kĩrĩa gĩake kuna kũrĩa kũngĩ tũgĩe na database ĩyo na tũmĩce ya across the counties. Mbunge cia kaunti ya Naikuru, Nyandarua, Narok, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu na West Pokot nĩ ciahĩtũkirie watho wa waru gũthimagwo na ũritũ wa kilo 50, no watho ũyũ ndũkoretwo ũgĩthingatithio kuona thirikari nene kũrerĩka ndĩrĩ yathomithia maabitha arĩa mabatiĩ gũteithĩrĩria harĩ gũthingatithia watho ũyũ. Nĩ gũkoretwo na watho ũhĩtũkĩtio wa kuga waru ciendio na igunia rĩa 50 kilograms. Ũmũthĩ twarora tuona atĩ wendio ũcio wa 50 kilograms ndũrathiĩ wega, regulation ĩyo ndĩrĩ ĩroka wega tondũ nĩ gũkũbatara inspectors andũ a kũroraga ũrĩa irio ici irauma mũgũnda na ũrĩa irathiĩ transport na marori na kũrĩa irathiĩ kana irendio ro ũguo, tondũ nĩ tũrenda ũrĩmi ũcio ũkorwo ũgĩteithia arĩa magĩrĩirwo nĩ gũteithĩka. Ara mathikĩrĩria governor oiga beyond this meeting nĩ mararia na national government kuona ũrĩa tũngĩaria ũhoro wa waru at a regional level from Tanzania and from Uganda nĩguo ithuothe tũkorwo tũgĩconform na 50 kilo bag nĩguo hatigakorwo na tofauti ya waru ciroima Tanzania kana Uganda ciothe cikorwo nĩ cihanaine. Kũringana na ũtongoria wa kaunti ici ithathatũ, magetha ma waru maheaga thirikari ũtonga wa ciringi birioni 70 o harĩ mwaka, na mũigana ũyũ no wongerereke ona makĩria angĩkorwo thirikari nene nĩ kũhũra njeki ũrĩmi ũyũ ta ũrĩa ĩkaga na ũrĩmi wa kahũa na macani. In fact twarora tuona it's even doing better than tea. Ĩkoretwo ĩkĩhe bũrũri ũyũ production nene kana ũtonga igũrũ gũkĩra kinya gũkũria wa cai, na twarora support ĩrĩa ĩheagwo cai na ĩkaheo kahũa tũtiramĩona thĩinĩ wa waru. Koguo no twende mũno atĩ tũgĩe na support ĩyo na nigetha tuhote ona gũkũria makĩria. Mĩgũnda nĩ mĩingĩ Naikuru na Nyandarua na kũrĩa kũngĩ twĩna mĩgũnda mĩingĩ na potential ya gũcreate employment for the youth, especially with the seed potato, with agrochemicals. Koguo nĩ tũkũria atĩ tuheo a bit more support from the national government. Thutha wa watho ũyũ kwanjia kũrutithio wĩra, arĩa marĩnyitĩkaga na mahĩtia ma kũgũra waru ikĩrĩtie ũritũ wa kilo 50 nĩ marĩtacũkagĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho marĩa nĩ kũhũrwo faĩni, kũgathĩkĩrwo kĩoho ona kana ciothe cierĩ. Watho nĩ ũkũbuatwo kuma ũmũthĩ, mũndũ wothe gũkorwo na waru cikĩrĩtie 50 kilos watho wĩho, na watho ũcio ti watho mũhũthũ, hena penalties, hena mbeca iria wanyitwo ũkũrĩhio na hena kioho, unaweza fungwa kupatikana na hiyo 50 kilo bag. Tumeona kwamba ale magora mathia makagora extended magathi makaripackage. Turenda kwarĩria arĩmi aitũ in specific. Arĩmi rĩo rendia waru ndũkendia waru na ngonia nene, endia waru na ngonia 50 kilos. Watho ũcio wahinga arĩmi a waru magũteithĩka na njĩra nene tondũ rĩu ũmũthĩ ona ũrĩa marathima waru ngoni ikonia ya kilo 70 na rĩngĩ 60 na 50 kaingĩ mũrĩmi arĩhagwo thogora ũmwe. Na ũkĩatauga nĩ atĩ watho-inĩ atauga nĩ atĩ waru ciendio ithimwo na kilo na kĩndũ gĩothe package yothe kĩrĩa mathimĩte ũguo gĩtigakĩre kilo 50 tondũ wa mĩkuĩre wa waru icio na ũcio ndũgwa ũrĩa wĩkĩtwo thĩ ng'ima ũtakũ package at 50 kg.
Thirikari ici ciugite ni cikwaraniria nginyagia na thirikari nene niguo ona waru iria ciumaga mabũrũri-inĩ tũrigainie ma Tanzania na Uganda onacio icokage guthimwo na ũritũ wa kilo 50 o harĩ ikonia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango. Mko tayari?